Thikũ igĩrĩ iria Minista wa ũrĩmi Peter Munya akoretwo kaunti-inĩ ya Murang'a agĩcemania na arĩmi a kahũa, akoretwo akiumagario nĩ atongoria mĩahũ ĩrĩ, mwahũ wa Tangatanga ũrĩa wĩgiritanagia na mũnini wa President William Ruto, na wa Kieleweke ũrĩa wĩgiritanagia na ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Wakenya wote wako na haki ya kuomba kiti na wewe, me I see you are very well qualified to run for that big office. Kwani inahitaji nini? Ni nini inahitaji ambayo gavana Mwangi wa Iria hana? Eh, mimi bado sijakata kauli ni gani nitaomba Uko kwa ofisi kidogo. eh, kwa sababu bado niko kwa ofisi hii ya wizara. Seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata mĩario-inĩ yake yothe akoretwo agĩthing'ĩrĩria atĩ mĩcemanio ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ marũa marĩa erĩga kwandĩkĩra President Uhuru Kenyatta ica ikuhĩ marĩa erire President atĩ uge wake wahota gũkorwo ũthingithĩte gĩtugĩ-inĩ gĩake kĩa ũteti na ũhotekeku wa kũiguithio kwa riboti ya BBI nĩ gĩtarũ gĩkĩ. Marũa makwa rĩ, mararĩ ma mahenie kana mararĩ ma ma? Marĩ ma mahenie kana mararĩ ma ma? Ũrĩa ũrauga nĩ ma ma guoko igũrũ, wakĩyonera. Angĩkorwo marũa makwa mararĩ ma ma rĩ, nĩ wega ngeraga mũtongoria wa bũrũri ũhoro wa ma kana wa maheni. Ĩni, nĩ andũ aingĩ marathiĩ makahenia mũtongoria makaga kũgĩa na ũcamba. Niĩ ndĩraugire kaba nde gĩtĩ gĩakwa no nĩ ngwaria ma. Andũ aya wathiĩ Nairobi uge gũkũ Murang'a nĩ tũtĩĩte na nĩ twendete president witũ. Harĩa ũngĩona hena gathĩna, na niĩ ma nyendaga kwaria ma ngoro-inĩ yakwa, harĩa tu hena gathĩna nĩ kanda ĩyo yokire ĩkĩgeithia president itũ ĩtagwo Raila. Ũcio nowe andũ aya mena thĩna nao, na andũ aya nĩ arĩmi, andũ aya nĩ mahacera. Amwe a atongoria arĩa manyitaga mbaru ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na makehanda thutha wa mendekithia ma BBI makoretwo magĩũkĩrĩra Kang'ata kĩng'ang'a-inĩ na kuga ti hĩndĩ President Kenyatta ambĩrĩria gwĩciria mũrĩmi wa kahũa na ũguo Kang'ata atige gũkama na thara wene. Rĩu koguo bwana Kang'ata ti wa no wagĩtũteithirie hihi no marũa maku rĩ timo matũmĩte twĩte Munya. Munya tũmwĩtĩte nĩgetha marũa maku onanie matiarĩ na bata, nĩkĩo tũmwĩtĩte haha onanie atĩrĩrĩ tũmĩtwo nĩ president ũcio ũrandĩkĩra marũa. Hĩndĩ Munya arathondekire mawatho maya na nĩ mũrona ũyũ nĩ wĩra mũrute no gathundu ũhoro wa cai ũhoro wa kahũa, koguo please tũtikarehe ũteti, ũhoro ũyũ nĩ mũrute na njĩra nene. Mũmbunge wa Murang'a Wanjirũ wa Chege agĩũkĩrĩra Kang'ata amũrĩtie anĩrĩre mũrũgamo wake riboti-inĩ ya BBI handũ ha gũikara ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Njamba itũ ndũgetigĩre, andũ aya nĩwona nĩ andũ ega, tũingĩre tũmathomithie watho kahora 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 nĩguo ũtangathe mũtimamo ũkiuge atĩrĩrĩ wĩ BBI-inĩ kana wĩ ha. Na tondũ njũĩ we nĩ gũtiga gũtũtwarithia ũkagata kana tiguo? Namba ĩtarĩ, ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũi nĩ itha nĩ ũrasupport kana ndũreka atĩa? Na tondũ nĩ njũĩ twambĩrĩirie nawe nĩ ũsupportaga, ndũgetigĩre kũngĩkĩmakio nĩ matũ tũtonete hĩa nawe Kang'ata. Na ndatigire wĩ njamba ĩtaingĩragia heho. Njũĩ BBI niĩ ndaikia ritho ona Ruto nĩ deputy president nĩ wa kĩama kĩa Jubilee, nĩ deputy leader wa kĩama kĩa Jubilee, niĩ nguga nĩ akorwo hau thĩinĩ wa ng'ombe. Otherwise na akorwo nĩ mũtego tũtegeirwo kana atĩa? Katiba ĩno ndĩgatha andũ nuthu, ĩgatha andũ othe. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo akĩhũrĩra ndebe rĩciria rĩa kũiganania Akenya othe thengia wa President Uhuru Kenyatta kuga nĩ ũndũ ũngĩahũrania bũrũri na kwendia mĩto ya mũnini wa President William Ruto ya mwaka wa 2022 akiuga he bata mũingĩ na mũndũ wothe ohe mũrũgamo wa arĩa angĩ gĩtĩo. Na mheshimiwa CS, wona njaragia na ũrũme, ũrũme ũcio ndakobirie harĩ we tondũ nawe ndũgũagũaga. Ũrĩa ndonire kũrĩa Meru wĩ mũndũ wa ũrũme, na niĩ andũ a Murang'a makĩnjĩra njikare hau ũrũme-inĩ, bata nĩ tũgaikara ũrũme-inĩ na gĩtĩo. Ndĩ hacũra na kwĩna dynasty, ngahe ũcio ũngĩ gĩtĩo, nake akahe gĩtĩo tondũ matua nĩ ma Wanjikũ. Ũteti ũyũ na mĩario ĩno yothe ĩkoretwo ĩkĩng'ũrĩkia Minister Peter Munya. Unatafuta ingine uko na kiti. Kiti kikubwa kina mamlaka na nguvu na tuoni ukitumia kusaidia wananchi. Ile itakusaidia kupata kiti ni utumie ile kiti umekalia kwa sasa kuhudumia wananchi kama vile Mwangi wa Iria anafanya. Ũteti ũyũ ũcorete mbica ya njĩtũkano ĩrĩa ĩrĩ na atongoria gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a na ĩngĩaga kwĩmenyererwo yagaya kũrikia mũingĩ ũrugarĩ-inĩ wa ũteti. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.